Njera-inĩ ya arũme taũni-inĩ ya Murang'a, ũũ nĩguo gwatinda ohwo makĩrekereria na njĩra ya kũina kĩgoco ũndũ ũmwe na kũhunjĩrio. Athuri a kanitha wa ACK St James Cathedral taũni-inĩ ya Murang'a nĩo mageneire ohwo aya ĩta njĩra ya kũmonia wendo na kũmahunjĩria. Tũkĩte kũmarehera ũhoro mwega wa atĩ Jesu Kristo nĩ amendete na matige kũrora na thutha kũrĩa moimĩte, macũthĩrĩrie na mbere. Oroho ohwo aya nĩ magĩire na mweke wa kũrĩanĩra na ageni aya cabaci iria noo matinda magĩkanda na kwĩrugĩra na mamatuga na indo cia mahũthĩro. Nĩ tũkwenda tũkambanĩria mwaka ũyũ hamwe nao, koguo nĩ tũgũcea nao, kwĩna indo iria tũkũmatigĩra tissues, mathabuni na no tũkũrĩanĩra narĩo. Namba nene ya ohwo njera-inĩ ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ, gũkũ arĩa mena kũu nja makĩũrio gwĩthema kumana na ciĩko iria cingĩmacũngĩrĩria gwĩkora makĩohwo. Ũngĩbara wone andũ arĩa maiyũire gũkũ nĩ inyuĩ anini, na nĩ tũrageria kũmwĩra mũthiĩ na mbere mwĩrirĩte. Ndũmĩrĩri twoka nayo twoka kũmwĩra please mwĩrire to gũka gũkũ ti wega mũno, na arĩa me gũkũ twamaikĩria kiugo kĩu kĩega na inyuĩ mwĩrire nĩgetha mũkiuma gũkũ mũkorwo mũrĩ andũ rehabilitated. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Jane Karanja agĩikia rĩtana kũrĩ andũ arĩa mena andũ ao njera-inĩ kũmaceragĩra oro ũndũ ũmwe na kũmonagia wendo. No nyende kwĩhoya atumia arĩa athuri ao mohetwo gũkũ marute thogora wa gũka kũmona, kũmageithia na kũmera bamĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere. Atumia ona mwaga maũndũ maingĩ mũke mũmekĩre mutisha. Nĩ mweke ũtonekaga maita maingĩ gũkũ, na rĩrĩa woneka ohwo matindaga marĩ akenu nĩ kwamũkĩra iheo hamwe na kũrĩa irio ta ici itarĩagwo kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.